Nĩnjĩtĩkĩtie irĩ na ũru maũndũ makwa ngĩaragĩria nduma-inĩ nĩngũkwĩra enda kũmena ũmene ona wamena gũtirĩ muoyo kae tũine watuĩkire wanjirũ wĩra waku na kwendia rũmejeci baba na maitũ wona magũkania ũmera atĩ ndũraigua gĩkũyũ wĩke ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku Ĩ, nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku maina hiram ĩthĩria andũ othe a Top Choice ihinda iraya cirotũtiĩrĩgaine tũira nyendaga kũmenya kũrĩa ũtũire maitũ aranjĩra atĩ ũtũire gĩcagi wĩra waku no kũrehe arũme nyũmba gũtirĩ kiumia ũtacenjagia mũthuri atuĩkire wanjirũkĩ wĩra waku no kũithia arũme njeci baba na maitũ wona magũkania ũmeraga atĩ ndũraigua gĩkũyũ wĩke ũrĩa ũkwenda na ũikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya ngĩcaria ngathithi na ngĩkenia ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu Ga gathe gathenge gathenge nĩ njĩkaga ithabu rĩa mũndũrũme kuma ingatwo mũgũnda remera ngai gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwonaga gĩatũ indo ciothe no gũcaria ndahurũkaga athithi na gagĩcaria na gathithi na gĩkenia gathenge njaragia mbia ikeno na thayũ ngathithi na ngĩkenia au mũno ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu ona ngĩkinya matu-inĩ ngakorwo ndĩ mũnogu Ga gathe gathe nĩ mũndũ mũyũ mũgetia kĩgeto takoragwo ekĩte ithabu emũgwi harĩ ũkũrora ona ningĩ harĩ ũkũgwa emenyereire ndakorwo nĩ mũgwi na nyoni ici no nginya ndĩciarie kĩhoto kiu nĩo mũgete ũngĩrathimwo no tonga ndũkehũre gĩthũri kana ũherithie mũthĩni gũtirĩ ũiga ngai ona ona tarĩ kĩndũ ngai wake arĩ o gĩtĩ-inĩ ũririkane nĩ ũbũkage rĩmbute rũhĩrũkirie kũa rũingĩrĩrio rũgongo tũnyitane tũteithanie gũtirĩ wĩiganagia na watonga ririkanaga gũcina njeci kĩni na wĩgagie nginya mĩkora mũndũ nĩatukagĩrĩrwo kũrugia ta kangũta waheo riri na thaka ndũgetĩre andũ arĩa angĩ tondũ nĩ ngai akũhete mũthuri ndũmũheaga gĩtĩo nawe mũthuri ndũheaga mũtumia gĩtĩo wamuma wendo na thayũ menya gwĩ kũngĩ angĩneo maĩ magĩkoragia mwaki rũhĩrũkirie kũhũa nĩrũingĩrĩrio rũgongo tũnyitane tũteithanie gũtirĩ wĩiganagia na matonga ririkanaga gũcina njeci kĩni ũgeithagia nginya mĩkora mũndũ nĩatukagĩrĩrwo Thank you so much njorua ya kothi Edi Gathenge nä agå tå inä ra ithainä rä rä rĩngĩ nĩwe njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, maũndũ nĩ magũkorwo me mega tũgane nake rũgano rwake tukaigue marĩa namo mũthenya wa ũmũthĩ wa Madaraka Day. Karibu sana Edi Gathenge, good morning. Hey, good morning, good morning. Sorry, no wega gũgwĩta dakitari, dakitari Edi Gathenge. Ndo hiyo. Na ni dakitari wa ukweli. Hii ni daktari wa ukweli huyu. Si ndio hiyo? Yes. Very good. Good to see you. Karibu sana. Hey, praise of mine. Ehe. Yeah, yeah. Ah, asante sana. Karibu sana kwa Kameme. Asante. Umuthi wi mugeni witu Ĩĩ. nigetha ukiaranĩrie na mafanza aku Nĩma, nĩma. magĩkũmenye matige kũigua no kuga ũroiga Wanjirũ kĩbĩcĩ, no nĩ ũgũtũhe icio o tũgĩthiaga. Wanjirũ kĩ? Icio nĩ ũgũtũhe tũkĩanjĩrĩria. Ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha twanjĩrĩrie. Muthikĩrĩria wa Kameme o harĩa arĩ, ndamũgeithia mũno na ndĩmwĩre thengio mũno nĩ gũkorwo matunĩte in. Ĩĩ, na nĩ tũmendete mũno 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 mũno. Kabisa. Ona niĩ ndĩ ũmwe wao. Ĩĩ, na nĩ nyendete Kameme mũno. Asante Na sana. makĩria nĩ ngwendete. Thank you. Ĩni. Eni, thank you so much. Karibu sana, Eddie. Thank you. Atiriri ndagĩtarĩ, no tũgũkĩanjia Eddie, tũhe marĩtwa maku mothe. Marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ aciari akwa ndaciarwo. Maciarwo waheirwo marĩkũ? Ndaheirwo rĩtwa Edwin. Ehe. Oh, Edwin. Ĩĩ. Oh, Edwin ũ. Edwin Mũirũrĩ Gathenge Mbũgua. Edwin Mũirũrĩ Mũirũrĩ Gathenge Gathenge Mbũgua. Mothe mana. Mothe mana. Ehe. Hĩndĩ ĩyo waciarĩrwo kũ Mbũgua? Edwin Mũirũrĩ, tarĩ wĩna gwĩtwo Mũirũrĩ ona tondũ haha Gathenge Mbũgua. Waciarĩrwo kũ? Thibitarĩ. Itũra rĩrĩkũ? Kũrĩa Mũraga. Gĩcoka rĩu tũkĩinũka mũciĩ, no kũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca. Mũcũngũca? Ĩĩ. Ngai, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca? Ĩni Thenge-inĩ. Yes. Ĩyo nĩ constituency ĩrĩkũ? Kũu nĩ Kĩharũ, kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro. Oh, kwa Ndĩndĩ Nyoro. Yes. Mũcũngũca. Ĩĩ, Mũcũngũca. Mami wanyu hĩndĩ ĩyo ũyũ ũgũgũciarĩra kũrĩa thibitarĩ egwĩtwo? Ndegwĩtwo Margaret Wambui. Margaret Wambui. Yes. Na baba ũyũ ũgwĩtwo? Agwĩtwo Mbũgua. Mbũgua. Ĩni. Ah, very good, aciari ega. Ĩĩ. Ũgũkorwo hihi wĩ kana ga kaigana? Gũkorwo ndĩ kana ga gatatũ. Ĩĩ. Ĩni. Ti last born? Ah, Ithatũ out of three kana? Hapana. Ena gathabarĩ kangĩ. Ena gathabarĩ ke hau thutha. Tene ndiũ kana nĩ aciari ũcio rĩ andũ matabanga kana metagwo atĩa. Mathomaga Bibilia. Mathoma Bibilia. Atĩ maihũrie thĩ. Makĩiyũria mĩciĩ. Koguo hena gathabarĩ keho. Hena gathabarĩ kangĩ. Ũgũthomera kũ, Eddie witũ? Ngũingĩra kũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca Primary. Na ngĩthoma ndĩ mũndũ mũnanu mũno. Ai, na nĩke nĩkĩ ũtakĩhiana? Ĩ, ndarĩ mwaganu. Hakiũkaga guest haha ũkamenya ta rĩrĩa karaikũ kararĩ haha nĩ ndĩramenyaga ũyũ nĩ mũitũ. Ndarĩ mĩtambo-inĩ. Ndĩramenyire ũyũ nĩ mũitũ. Ũcio nĩ hana kũiyũria cukuru. Ĩ. Koguo ũkũingĩra Mũcũngũca Primary. Ĩĩ. Ehe, no nĩ ũgũthoma na njĩra njega? Wega biũ. No ndiendete gũthoma. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Aciari hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra ũrĩkũ? Nĩ marehinyanĩrĩria nawe? Kwĩhinyĩrĩria aciari thĩna wa tene nĩ warĩ mental. Wakoraga rĩngĩ gĩtheri kĩahagĩrwo sandi. Sandi mũgakĩrĩa na thubu wakĩo. Na cumbĩ. Ti ndĩgekĩrwo mboga, ma ndĩgekĩrwo mboga. Wednesday ndĩgekĩrwo marigũ. Wednesday gĩkaganda, gĩgathambio, gĩgakimo. Ĩĩ. Mũkimo. Mũkimo wa tene wakorwo wĩ wa gĩtheri kĩrĩa kĩgandĩte. Kĩrĩa kĩgandu gĩthambie. Yes. Warerwo na mathĩna. Mathĩna. Ndĩrathura rĩakwa ya mbere ya Kĩahagĩragwo Sunday, Monday gĩkarĩo gĩtheri kĩa marigũ. Ya marigũ. Tuesday Tuesday nĩ rĩu nĩ kĩa mũkurugucu. Ĩĩ. Rĩu Wednesday hau ũguo gĩgathambio. Tondũ kĩranyitana kĩna ngamu. Gĩgakiuma mũkimo. Gĩgakiuma mũkimo. Atĩ tũtiarwaraga. Tamaki. Ĩĩ. Na ũgĩkĩra nĩ ũgũthoma na njĩra njega, nĩkĩ kĩratũma wage kwenda gĩthomo? I think nĩ kũrogo. Ĩĩ, no ngakoroga tondũ ndĩrarire gwĩciria nĩkĩ ngarigwo nĩ atĩa. Ĩ, ndwendete gũthoma? What do you mean? Ĩĩ. Biũ no ngũhenirie. Nĩ waingatagwo? Atĩ ũingatwo biũ. Gĩa bithi kana gĩa kũrema? Ona gĩa bithi nĩ kĩangeragia mũno tondũ ndakenaga mũno twerwo mbeca cia mwako. Kaigua bamĩrĩ yang'ania na yang'ania matigo. Ithuĩ nĩ ndakenaga mũno ndĩ mũingate. Tondũ ndũrenda gũthoma? Ndienda gũthoma. What was the problem? Ndiũĩ. No nĩ ũrona tarĩ kũrogwo we? Niĩ ndeka mathabu makwa. Weka mathabu kona. Hatirĩ ũndũ Na wakĩrĩ mũgĩ? Ĩ, biũ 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 biũ. Na nĩ ũgũthoma ona mathĩna, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩrurumio nĩ maitũ mangĩrĩte agĩkũhũra mbara ya Kamenzi. Ahũraga kwanza rĩ, ahũraga nginya akanduta nguo akanuma na gũkũ thutha. Can you imagine? Rĩu hĩndĩ anumia kĩnja gĩkwara gĩtiĩthambĩte. Tondũ ũrenda gũthoma. Aca, ndirenda No gũthoma. ũgũthoma o kahora. No gũthoma. Nĩ ũkũrĩkia? Nĩ ngũrĩkia. 80? 80. Nĩ ũkũhetũka? Ĩĩ, na ngĩrua. Aya. Ĩĩ. Ehe. Na wahetũka, Ĩĩ. ũrenda gũthiĩ high school kũ hĩndĩ ĩyo wetwo kũ? Rĩu ndetwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Murang'a High School? What are you saying? I'm saying. Ingĩkũhũra mbara we. Murang'a High is a national school. Ĩĩ. Ona two KCS, KCP, KCSEs ĩrĩa kĩrutĩte namba ĩmwe. Yes. Ũgĩtwo Mũhai, ĩtagwo Mũhai. Yatagwo Mũhai. Nĩ ũkũingĩra? Nĩngũingĩra no ndigũthoma mũno. Ĩĩ. Ndarĩ kamũndũ koru ĩ. Niĩ tene ndakoraga atĩ ndaimanĩte na andũ mahagĩre gatheri. Ĩĩ. Arĩa mena andũ wĩra, arĩa mathiĩte mũgũnda. Ngaiya gĩtheri kĩu ngagĩita. Na ndũrarĩa. Tiga kũrĩa, ndingĩkũrĩa nĩ roho ũrĩkũ. Ũcio nĩ roho wa kũrogwo. Ehe. Oe kĩhĩ kĩaganu. Ĩĩ biũ. Ehe. Ndaingĩra high school, ningĩ ngĩagana mũno makĩria. Mũhai. Ĩĩ. Koguo arĩ na max kuma 400. 410. Ngai. Ehe. Arabu anga andũ aya mahĩtũkaga mũno nĩ marĩ gathĩna. Nĩ nĩ marĩ tũrĩ thĩna wa mũtwe. Tondũ- 410 Yes. out of 500. Ĩĩ. Ũkĩingĩra Mũhai. Yes, ĩyo ti thukuru ĩtĩ yaku. Ĩyo nĩ ĩyo ĩyo ti thukuru ya kũingĩrwo atĩ ũguo kĩmandazi. No ta maki ndikũregeria kũu. Nĩkĩ? Kũingatwo. Weka atĩa? For good ĩtagwo ya ĩtagwo Tũmĩtaga- ringagwo tũmĩtaga G. G. Wagomithia kana weka atĩa? Twekĩte maũndũ manage maingĩ mũno kũu. Mũno. Ehe. Ngĩũka ngĩingĩra Ũingĩtwo wĩ form kĩ? form 2. Ehe. Ngĩũka ningĩ ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Kĩangoci. Ona kũu ndiathire mũno itahetwo G. Ngai. Tũhũrĩte head boy. Kendige gũtheka. Ndeciria Nĩ ona- twĩ WhatsApp group ĩmwe. Tũtiganĩte mũno. Ehe. Rĩu ndaima hau ngĩthiĩ ningĩ ndaingĩra Ũkiuma kĩ kĩ? Kĩangoci. Kĩangoci. Ĩĩ. Ngai. Ĩyo nĩ day school. Ndawoka kilomita kĩndũ 7 ũguo. Gũthiĩ na gũcoka kilomita 7. Na rĩu ndĩ form rĩu ndaingatirwo ndĩ form 3. No nda mũthenya agĩthiĩ akĩaria na principal etagwo Wacege. Na agĩgĩcoka na akĩgĩthoma na akĩrĩkia. No ũkĩrĩkia. Ĩĩ. Nĩ ũkũhĩtũka? Ĩĩ. Ũkũgĩa kĩ? Ũkũgĩa kĩ? Ndahĩtũkire. Ndĩranyita Ĩni. tondũ ndĩrenda kũigua o haha warema na uma na mana harĩa rĩ harĩa ha KCSE ũkũgĩa kĩ? No ngũnyita kaĩ karute. A minus. Yes. Wĩ cukuru rĩ nĩ ũraina tiga kũrema. Aca niĩ ndiũĩ ti ũhoro wa kũina niĩ ndingĩkwĩra atĩ ndarĩ na ũhoro wa kũina. Ĩ. Wĩra wakwa warĩ kũhũrana kũrũa. Ĩ. Nderaga rĩu no njĩkire boxing. Wrestling. Wrestling. Wendaga Na gũtuĩka- ndete- ĩĩ, kwanza nĩ ndendete mysterio mũno gĩtiribũ kĩu. Ĩĩ. Na ndatĩka. Ĩ. Nĩho wabuataga. Ĩĩ mũno ndona kanga ngatuĩka ga kĩrĩa. Rĩu wagĩa A minor rĩ ũrenda gwĩka atĩa nayo? Ona ndiũĩ. What do you mean? Tondũ niĩ ngĩcoka ĩ. My dad endaga njoke ndĩkie cukuru. Ningĩre itha thigari. Tondũ arĩ na cousin ciake ũguo arĩ na tũ connection kidogo. Ĩ. So niĩ ndarũaga o nyite D minor kana D plus. Hau ũguo D-inĩ. Ũtuĩke mũborithi. Ĩĩ, ndethaga marks cia thigari. Na hĩndĩ ĩyo ndagĩteng'eraga mũno na kuoya mahiga. Na kũrũa. Ndeka mathabu rĩu kwanza ndatuĩka mũthigari nĩ ngũtuĩka mũthigari. Wa kũhũra andũ. Physically fit. Yes. Ĩni. Ehe. Ĩni. Koguo nĩ wateng'eraga. Ĩĩ, mũno mũno. By unfortunately handũ ũgĩe D ya kũingĩra borithi ũkĩgĩa A minus. Yes. Rĩu nĩ warĩkia. Ndarĩkia. Ũrenda gwĩbanga atĩa? Niĩ ndiũĩ. Rĩu ndoima hau ĩ. Tondũ tũikaraga mwaka ũmwe na nuthu wa gĩtiribũ kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ndeyũrũria. Ehe, Tondũ ũgwĩka no atĩa? ndecirie no nyine. Ehe. Ĩĩ. Aya ũgwĩka atĩa? Ngũthiĩ hau ngakora mũthuri wĩtagwo Kang'ana na kũu gwitũ makĩhũra ngita. Hau ũguo mũndũ wetagwo Mũcũngũca. Mahũrĩte ngita akĩigua wega. Ngiuga ai nyamũ ĩno anga nĩ njega we. Rĩu ndainũka ngĩra mũthee ndikwenda gũthoma angũrĩre ngita. Ĩĩ. Hĩ, akĩona ta wagũrũka. Akĩona icio nĩ ngoma theri icio. Wĩna ngoma. Ĩĩ, icio nĩ ngoma. Ehe. Ĩĩ. Rĩu ũgwĩka atĩa? Rĩu nĩguo ndaikarangire. Ngĩambia gwĩciria kũ tondũ ndarĩithĩtie tũgondu. Ndarĩ mũtongu ndĩ mũnini. Ĩĩ. Ndarĩ Ndarĩ na tũgondu tũigana ũna ngĩnyita tũgondu tũu ngĩmũtwarĩra ngĩmwĩra abundithie ngita. Ĩĩ. Ũgĩbundithio ngita rĩu nĩ mũthuri Akĩbundithia ũcio. kidogo kidogo ũguo. Na ngĩcoka rĩu ngĩjoin Ũini. campus. Oh, rĩu ũkĩingĩra campus. Ĩĩ. Waingĩra campus kũ? Wa KU. O hĩndĩ ĩyo ũretha gũthoma kothi ĩrĩkũ? Niĩ ndeciragia gwĩka ndendaga gwĩka o mathabu. Ĩĩ. No mũthee akĩngarũra akĩnjĩra njĩke kĩrĩa. Kĩ? Medicine. Wena tuĩka ndagĩtarĩ akwambĩte gũkũgarũra harĩa. Rĩu Ũtuĩke borithi. rĩu nĩona ruo. Atĩ mũthee agĩkũgarũra. Akĩngarũra. Agĩkwĩra No atĩa? rĩu akĩnja rĩu ĩ, itho rĩkerwo. Kana wĩke medicine. Ĩĩ. We ũkĩingĩra campus? Ngĩingĩra campus. Ũgĩka medicine? Ĩĩ, thoma thomete kidogo mũthee agĩpass. Oh no. Na ningĩ tondũ nĩ apass, gĩkĩ gĩthomo ndigũthoma rĩngĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo apass wĩ which year? Eh, ndĩ third year. Ĩĩ. Oh, ehe. Rĩu ngĩhurũkanga, ngĩhurũka biũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩracokire rĩu gũthoma rĩu gĩa biũ, rĩu ndĩ serious rĩu gĩakwa gĩa kwĩrĩhĩra. Rĩu ũrathoma kĩ? Ũrathoma kĩ? Oyo. O ndagĩtarĩ? Ũrenda gũthoma ndagĩtarĩ specialist wa mwena ũrĩkũ? Wa rungu. Rĩu tũtirakĩmenya kwĩ dentist. Etakĩrĩ rungu. Tũrera gĩthũngũ nĩgetha tũnyite. Ĩtagwo ngaina. Oh, koguo ũrathoma women science. Yes. Yeah. Wow, ũrarĩkia rĩ? Ndigĩte kĩndũ ta mĩaka ĩngĩ 2 thaa ici. Tondũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ yorĩire. Ĩĩ. Ndiorire yothe. Nĩkĩ kĩratũmire ũcoke cukuru? Tondũ rĩu ndĩrenda at least ona nĩ kaũndũ kau, tondũ rĩu ũkona atĩrĩrĩ, tene kũringĩrĩrio ndaringagĩrio gũthoma, but rĩu ndĩrenda kũmĩka a passion. Korwo nĩ woĩ. Korwo nĩ ndoĩ thaa ici. Ũngĩrĩ ndagĩtarĩ. Thaa ici na ningĩrĩ wĩra, tondũ nĩ ndateceka mũno nĩ kwaga irio na mbeca. Ngĩrugĩte cabaci mwĩki mũno harĩa harĩa ũguo ACK Road. What do you mean? Aya. Warĩki wa drop out? Nda drop, ndathire mwĩki harĩa ũguo, mũndũ etagwo nyitite wa Ben. Nĩ wanyandĩkĩte. Wauma KU? Ĩĩ. Ndarugaga cabaci, cabaci mũtu ũmwe twarĩhwo ciringi 20. No tondũ ng'aragu ĩrĩa ndarĩ nayo wa maitũ, ndarĩaga cabaci cio mbeca ciakwa. Kĩbaũ kĩrĩa warĩhwo. Ĩĩ, ndongereka nĩ ndakĩrĩa nginya cabaci 10 na kĩndũ ũguo. Ngai ngai, hatarĩ kĩndũ kĩngĩ ũrahũthĩra. Mũndũ ahũthagĩra kanyamũ one two three ũguo, tondũ ĩno ndũngĩ survive ũtakĩrĩ maũndũ. Ngai, ũyũ no ta njĩra atĩrĩrĩ. Koguo wa drop out cukuru rĩ, ũkwamba ũtuĩke mbici? Gũtuĩ TB nĩ mbici. Nĩ mbici. Ĩ, by the way, nĩ mbici, eh. Nĩ mbici ũgatuĩka. Ĩ, by the way, nĩ ndamĩona. By the way, nĩyo. Nĩyo, nĩ mbici. Ũkaruga cabaci. Ũgĩbutwo kana ũkĩhara? Ndaima hau ĩ, nĩ ndacokire ngĩũka ngĩina karwĩmbo. Tondũ nĩ wĩrutire ngita na harĩa wendirie tũng'ondu. Ndambĩrĩria music. Ngĩina rwĩmbo rwetagwo Baba Tũcenjanie Mũndũ. Ĩĩ. Yes. Waina wĩkũ? Ndĩ hau mwĩki. Nĩ wa rekondi? Nĩ ndarekondi. Koguo no ũrona tũbeca harĩa twa mũtu? Ĩĩ, nĩ ndĩrona. No rĩngĩ ũgathiĩ ũkahiũka ũguo. Ũkaria ũgagutha gathimũ 1 2 3 ũguo. Ngai. Ũkĩendia ũgakĩona tũmang'otore tondũ Nairobi no nginya ũgĩ survive. Ĩ, tondũ rĩrĩ, mbeca ici cia mũtu nĩcio ngũrigĩtwo atĩrĩrĩ, nĩcio cia gũtwara studio. Ici citingĩruta wĩra ũcio mũno, no tũgakĩgeririe. Koguo nĩ wathiĩ ũguo wa pickpocket kidogo. Maũndũ mangĩ nĩ maũndũ mangĩ kĩrĩa nĩ critical kwanĩrĩra. To nginya wanĩrĩre. No nyandĩkĩre ka message. No we maũndũ ta macio no agĩcemania namo. Nĩ tũgũcemania namo harĩa ũguo. Harĩa mwĩki. Ĩĩ, tũikaraga harĩa mwĩki harĩa kĩanda biũ. Hĩndĩ ĩyo ũraikara nao no wakũnyita guoko after wa drop out? Etagwo Kahoro, njamba ya gwitũ. Twaikaraga kũrĩa mwĩki kũrĩa, nona harĩa harĩa ũguo gatagatĩ ka mwĩki na Saika. Hau sewage-inĩ ĩyo ĩ hau. He nyũmba ciakoragwo, twaikaraga tũrĩ andũ aigana, andũ ana. Andũ ana. Nyũmba mũgakombora mbeca cigana? 600. Koguo divide by 4. Koguo nĩ ta igana. 150. Ĩĩ. Na ũgũcoka ũguo cabaci. Igĩcoka ikĩmomoro. Mũgĩthiĩ kũ? Rĩu ndiagĩcokire gĩcagi. Atĩ? Ĩni. Ndacoka gĩcagi ndaikaranga. Ngĩona rĩu kũu nĩ ndĩrora. Ĩĩ, tondũ gĩcagi nakuo. A student. A student. Nĩacoka gĩcagi. Atĩ? Ĩĩ. Rĩu wacoka gĩcagi gwĩka atĩa? No gwĩka atĩa? Ndacoka gĩcagi o ũguo kũrũra. Tondũ gũkũ nĩ ũrarĩa mũciĩ. Ngĩririkania ninĩte mũrĩka wa maitũ. Gĩcagi ũrathiĩ kĩoro na no ũthiĩ gĩthaka. Ĩĩ, ũrethambĩra rũĩ. Ndona, eh? Ũkona maica macio me mega mũno. Ona gwĩteithia barabara, gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Ĩĩ, ũgakorwo mũndũ nĩ maragĩtwarana wega mũno. Nĩ ũgũcoka ũcoke Nairobi? Ĩĩ, nĩ ngũcoka njoke Nairobi. Ndacoka Nairobi ndacokire handũ hetagwo rĩrĩ. Juja. Juja ĩ. Ndoka Juja ngĩona poster yandĩkĩtwo mũndũ ũngĩenda gwĩka music. Eke atĩa? No ajoini. Ĩ niĩ ũcio. Ũkĩhũra Ndahũraga thimũ. thimũ. Pastor wetagwo Pastor Ben Kombia. Na ndiũĩ harĩa athire. No arĩ wa kanitha rĩu no nginya ingĩahonokire. Ũkĩhonoka? Ĩ niĩ nginya ngĩhunjĩtie. Ĩhunjĩtie. Arabu Rĩu ĩ, kanitha wetagwo Charismatic warĩ harĩa Gacororo harĩa Juja. Rĩu twahurũkaga hau. Rĩu na hau harĩ na nyũmba ciarĩ hau. Rĩu tũkĩ no itiarĩ na gĩtanda, twakomaga metha-inĩ na mũndũ wĩtagwo Stano. Metha igũrũ. Na nĩ wahonoka? Eh? Nĩ wahonoka? Rĩu no nginya rĩu no ũingĩre tondũ twagĩraga mũtu wa gĩthĩi handũ hetagwo Kimbo. Tũgacoka naguo Juja. No tũkĩrwo twambĩrĩrie wĩra, tũgĩciria twambĩrĩrie wĩra wa kũruga mandathi. O tũkĩruga mandathi no tũrahunjia. Kũrĩa kũ Charismatic. Bwana asifiwe. Tũthiĩte ũguo. No nĩtwathire crusade kũndũ gwetagwo Nyandũma. Arĩa tũkĩina mũno na ngĩhunjia mũno, andũ makĩhonoka kũu. Ona ndiũĩ kana nĩmatũire kĩhonokio kũu. Ona thaa ici ndingĩ kũrĩa Nyandũma harĩa ĩrĩa. Tondũ nĩgũthiĩ twathiĩte ũtukũ. Na tũgĩkĩa na keca, tũgĩka crusade kũu. Tũgĩcoka tũgĩcoka. Twacoka ndaigua thaburia gamba kang. Nĩkĩ? Maĩ kũingĩra nyũmba. Nĩ gũburandire? Ĩni. No kamũndũ kahingũra nyũmba ndaiguire kagamba punju. Gakĩgwa kũu maĩ-inĩ thĩinĩ. Kagwa kũu maĩ-inĩ. Rĩu thaburia nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndaigua kang kang kang. Nĩ iburũtire. Ũcio nĩ Ngai ũratwarĩria. Ara ithe gũkorwo arenda tũhonoke biũ kana tũtige na ũhoro ũrĩkũ? Tũtige na ũhoro. Tũtige na ũhoro. No nĩ twagĩkire atĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruga mandathi. Tũkĩona twĩna ciringi 1000, tũtingĩgũra mĩtu 6 ĩ, tũruge mandathi maingĩ tondũ twĩna maguta. We momire mothe. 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 Rĩu Stano gakĩũra, akĩndiga kũu ndĩ wika. Agĩthiĩ akĩambia wĩra wa gũtwarithia nduthi. Ngĩgĩikaranga kũu, ngĩona rĩu haha mwathani ta arangania ndige na ũhoro ũyũ, anga nĩ ngũte ndungata ciake. Ona niĩ ngĩonaga nĩ kwanema. Ũkĩhong'oka. Ngĩthiĩ kwa my brother etagwo Jose. Arutaga wĩra cukuru. Rĩu ndaikaraga cukuru. Cukuru ĩrĩkũ? Ya Zima. One can. Arĩ kĩateka no nĩ ahetwo nyũmba kũu. Ũkĩgwa ũgwĩte rĩu hĩndĩ Rĩu ĩyo. nĩ ndagwa wega biũ. Na rĩu Atĩ Ngai ndaragũkania nĩ ũrĩa mathĩna maingĩhire. Wathaka na kũu na nĩ ũraigua nĩ ũnyotire, ũrenda kũgucĩrĩria kanyamũ no gati no ũthire kĩoro. Nĩ ũnyotire? Ĩni. Mũmera wa Ngai. Wathiĩ Zima mari ũgũthiĩ gwĩka atĩa kwa your brother? Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kwendia. Yana comedy. Tanyitĩrĩra hau tondũ yonete comedy. Nyambe ngũhe cia Lotto at 60 777 000 account ĩkĩra kameme ciringi 60 wĩinũkie 1.2 million Kenya shillings kwa Lotto 777 000 account ĩkĩra kameme ciringi 60 wĩinũkie mbeca. Na we ũrenda rũgambi rwega, ona ũngĩenda nyĩmbo cia ndagĩtarĩ Eddie Gathenge kana Edwin Mũirũrĩ, tũma ndemwa X kũrĩ 23175, tũma ndemwa X kũrĩ 23175. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra Madaraka Kenya at 60 kwa Lotto, ririkane kwĩna 1.2 million Kenya shillings na bonus ya 100,000 shopping voucher. 777 000 account ĩkĩra kameme, ĩkĩra ciringi 60 peke yake, maũndũ magakorwo me sawa sawa. Tũgĩcanjamũka njorua ya kothi nĩ Eddie Gathenge. Nĩ wathiĩ Zima kwa your brother? Ĩni. Na nĩ ũgũire rĩu? Rĩu nĩ ngũire, tondũ rĩu noguo rĩu ndĩ hau twahĩtanagia nake, tondũ nake aigua atĩ atĩ mũndũ no anyue na agũrũke. No rĩu ndatara 17 years lao na ndio sawa. 17 years. Tondũ waithaka ena igana thaa ici, waithaka ena 9. Kũu ũreka atĩa wĩna wĩra ũraruta? Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie. Rĩu twaikaranga mũno ĩ, no ngũrire kĩrendio kwendia CD rĩu. Ciaũ ciothe? Nginya ciakwa. Rĩu nĩ ũrekondire? Ndarekondire na ndoire video, no rĩu ndaima kũrĩa. Wahũrĩte rũrĩkũ? Ta hũra hanini rĩu wendagia. Ĩ baba, rĩu kĩreke tũcenjanie mũndũ. Ta hũra kagita. Wakorwo nĩ wĩrirĩte kũhikania rĩngĩ, ona takwa njohera ti wendi wakwa ĩ, kũhikia mũtumia ũretwo nĩ baba maitũ. Ĩ baba, rĩu kĩreke tũcenjanie mũndũ. Akorwo nĩ wĩrirĩte kũhikania rĩngĩ, arata akwa njohera ti wendi wakwa ĩ, kũhikia mũtumia ũretwo nĩ baba maitũ. Wow. Nĩ rwĩmbo rũu. Nĩ wanjia kũrũthiũrũrũkia. Aya, kĩrendio haha mbere Ehe. na betiri mũgongo. Ehe. Tũtige kũina tũikare ũguo atĩ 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 rwĩmbo rũthiĩ. Aya, ngĩũrũria. Eh. Aya, reke ndĩũrũrie. Reke ndĩũrũrie. Eh. Reke ndĩũrũrie. Eh. Reke ndĩciendie. Eh. Aya, aya, aya. Nĩ iragũrwo. Nĩ ikũgũrwo no nĩ wathiĩ ũkaina ũkaina ĩkĩra rũu rũngĩ. Ĩkĩra. Ĩkĩra rũu rũngĩ. Ũinĩte akwĩra wĩna rwa mũtara. Wega wĩna rwa mũtara. Ũgagĩkua ngoro. Njũrĩkanie na ũhoro ũcio ngiuga rĩu ĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũrĩ nĩ ndiaciendirie rĩngĩ. Rĩu nĩguo ndakire kwĩruta keyboard. Yes. Ũkwĩrutĩra kũ? Ona ngũrutwo nĩ Kenya ũcio ũkũgwetaga. Ehe. Nĩwe wabundithirie keyboard. Haha Marũrũi. Ehe. Eh. Ehe. Ngĩbundithio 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 ngĩbundithio. Nĩ ndĩramenya. No mũthenya ũmwe twathire handũ hetagwo hetagwo atĩa? Ndakũhũra o Elithi. Elithi nĩ ĩyo no ndoĩ kũhũra ndiũĩ kũhũra kĩndũ kĩngĩ thutha na mbere. Rĩu ĩ ainaga handũ hetagwo Ngeca. Yes. Tũgĩthiĩ. Twaina ndakwĩra ndaikĩirio cuba. Tondũ ndahũraga ũguo no ndĩina nĩ wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũ ngĩina rwĩmbo na no ndĩrahũra ũguo na nĩ rumba. Eh. Ndaiguire mũndũ auga, nĩ nguire ũkaranegena hau. Rora kaũndũ kau. Cuba ĩkire ĩkĩgũtha ho ũguo. Eh? Ndamĩemera yagambire tarĩ bomu yagũtha. Aya, ngĩra Kenya, niĩ haha cina nyota. Ũndũ na nyota. Eh, njona cina nyota. Mũrebi aigire atĩa? Nĩ nguire ũkĩranegena hau. Rĩu nona rĩu andũ magĩ pay attention hena kaũndũ karathiĩ na mbere. Matikũ notice. Aikirie cuba ũkĩona rĩu we Ĩni. ũtirĩ na na ũhoro wa wa nyota. Ĩni, ngĩthiĩ rĩu mau ngiuga ngĩra Kenya rĩu niĩ maũndũ maya nĩ manema. Na nĩngũcoka o gĩcagi o rĩngĩ. Ngai ũi Rĩu ngĩthiĩ mwana. ngĩhurũka kũu. Ĩ. No ndathiaga kũu he mũthuri ndirikanaga. Wangorire ngĩiya mababaĩ gwake. Eh. Angũthire ikobi Eh. ngiuga ngemi. Eh. Di, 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 di. Nĩ Ũkaringwo. ũraiguire? Eh. Meciria makona rĩu Nĩ gũkua. makaga mbu. Eh. Ĩ. Eh. Mbu ĩkora. Ngemi ĩkiuma. Mũthuri akĩũra. Ngai. Ehe. Tondũ arigirwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ agũrũka. Ĩhĩ ecirie nĩ jini. Eh. Naguo tene kwarĩ ũhoro wa majini. Eh mũno. Ecirie nĩ jini ĩkũiyaga kĩoro gwake. Ehe. Ĩ. Ũhurũka gĩcagi mĩaka rĩu rĩu nĩ kũhurũka gĩcagi. Ndaikara kũu nĩ twĩna andũ metagwo Elijah kũu. Rĩu nĩho ndacokire ngĩthiĩ kanitha-inĩ wa Independent. Kũrĩa mũthee athomaga. Ngĩambia rĩu gũbundithia keyboard no rĩu ndĩrĩ ona ũndaci. Eh. Na kanitha rĩu nĩ ndĩrahota kũhutahutia. Na nĩ ũkũbundithĩtio keyboard nĩ ũrahota Ĩĩ, gũthaka. nĩ ndĩrathaka kidogo no ndĩrĩ na ũmũgithi mũingĩ mũno mũtwe wakwa ndirĩ na gospel. Yes. Ĩĩ. Ehe. Gospel nĩ ĩrora. Ĩĩ. Eh, Ehe. ĩĩ. Rĩu nĩ ũkũhũra. Rĩu kanitha ngiuga rĩu ĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhũraga keyboard gũkũ ĩ we ndũgũcoka kũhũra tondũ mũtiratwarana ũndũ ũmwe. Nĩ mũtirĩ hamwe. Ĩ, Na nĩ nĩ kwa Idi. Na nĩ kwa Idi nĩ gũkũ gwa gũteng'era. Ĩĩ. Na nĩ kwa kanitha wa mbara. Ĩĩ. Mũthuri ahũrĩtwo agĩkĩrwo karĩng'arĩng'a mũgo gagoko ũkarigwo guoko atambũrũkirie guoko ta tondũ gakĩrarĩtie hau. So Ũkĩeherio. ngĩeherio no rĩu ngĩkĩona rĩu rĩu magĩka practice ndathiaga mũno. Rĩu ndamenya keyboard nĩguo ndacokire ngĩcoka Nairobi. Rĩu nĩ njũĩ kũhutahutia. Ĩĩ. Kĩnyua kĩhe keyboard kĩandĩkwo Hazima. Kĩnyua keyboard. Kĩnyau. Kĩnyau. O kĩnyau ũraina kũrĩa. Ũyũ wa mĩbuto ũyũ mwa mĩarie. Rĩu twĩna mani fake kũu. Nĩwakĩmenya? Ũraina Jamii Bishori. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩho ĩkĩra kamũbuto gathongu. Ĩĩ. Kanini yani. Yes. Ĩĩ, ko kanini gwake. Ĩĩ. Ehe. Agĩkũhe keyboard. Akĩhe keyboard ngĩandĩkwo nĩ mũndũ wetagwo Maathai. Ndainaga handũ hetagwo kĩrabu gĩetagwo Valentine. Ndainaga kuma thinacara Yes. nginya thaa ikũmi cia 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 rũcinĩ. rũcinĩ. Valentine's Day kũ? Yarĩ hau nĩ yamomorirwo. Ehe. Sikuwa na nyota. Ĩĩ, ũkona mangai njata ĩno. Mangai, ĩno njata. njata Ai, nĩregire. ai, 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 ai. Nĩregire. Eh, nĩkĩo ũrera gathenge we. Ĩ nĩ ũkũigua. Ĩ. Rĩu Ũkĩanjia kũina kĩrabu. Ndambia kũina kĩrabu. Rĩu rĩu no ndambirie gũka ndainaga no ndokire ngĩruta rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo Ciahoha. Taina, taina ciahoha. Ciahoha, oi ciahoha, witia kamũtĩ na karatathi. Haiya. Ciahoha, oi ciahoha, witia kamũtĩ na karatathi. Twaciarirwo na tũkĩrerwo hamwe, Ngai agĩkũhe kĩũga kĩnene. Mwĩrĩ naguo kĩũtwara njimu, ciĩga ciacenjio gĩthũkia itũra tũine ciahoha, wũi ciahoha. John Kũng'wa twĩraga itinoma, gacoka gatwĩra ndangĩongithia, underline ndangĩongithia. Ĩ. Ĩyo nĩ oro. Konga nĩ oro. Ehe. Ndĩwanyita hau? Nĩ rwacika. Underline. Ĩ. Ndangĩongithia. Ĩ. Kuongithia Ĩ. nĩ oro. Oro. Ĩ. Orari. Ĩ. Nĩ rũgũcika. Nĩ rũgũcika. Nyitĩrĩra hau hagũcika. Ehe. Tũrarũgia ithaa tũcokererie. Okay. Na nyĩmbo ici tũcoke rĩu twandĩkĩrwo marĩtwa wega. Imwe wandĩkĩtwo mũirũ wa Mbũgua, imwe Mani Gathenge, imwe Gathenge, imwe Dr. Gathenge. Ndĩreciria nyota, nyota ikwae. Nyota nona rĩu nyota nĩ ina nĩ nyota ĩna rĩrĩ. Ĩna Ĩna ukahaba. Nĩ ĩreyũrũria. Nĩ ĩreyũrũria. Ndagĩka mũgwanja. Nibs Technical College. We mũrutwo warĩkirie kĩgeranio kĩa form 4 ũkĩnyita ngirĩndi ĩtagũkenirie. Menya Nelson Mandela oigire atĩrĩ, the greatest glory in living lies not in never falling but in rising every time you fall. Menya atĩ wĩna chance ya gũkĩra ũgerie rĩngĩ. Technical College wĩna mweke kwarahũra kĩroto gĩaku kothi-inĩ ta engineering, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Handũ ha mĩaka 23 Nibs Technical College nĩ brand koretwo ĩtĩĩkĩte mũno nĩ tondũ wa wĩtĩkĩrĩku mũnene wa graduates aitũ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Alitungwa moja ikafanya. Mũikari wa thĩ kana kũrĩa kũrigicĩirie, gatano gaka twĩna date nawe ũkocemania na team Canjamuka, Muthoni wa Kĩrumba aka Baby Top na General Gakogi aka Mogaka, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika Mama Ngina Grounds, tumagarĩtio nĩ East African Cables. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mama Ngina Grounds, Thika Town. Kameme FM. Ĩ, akombori akwa karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere? Tweciria gũthama. Wigire mũciĩ waku no neo cabi njerũ chua na 50,000 o mweri. Nĩma wĩgĩre na apartment ya 3 bedroom thĩinĩ wa Crystal Rivers Resident, apartment iria ciĩ hakuhĩ na barabara nene ya Nairobi Expressway, ciĩ hakuhĩ na mall, kindergarten na kwĩna indo ta recreation areas, swimming pool, solar water heating na ingĩ nyingĩ. Thama ũmũthĩ ũriganĩrwo nĩ landlord wĩna 50,000 o mweri wĩ sorted. Kwĩna financing kuma bengi ya Stanbic. Ingĩra rũrenda-inĩ www.crystalrivers.co.ke, thimũ nĩ 0757 620 202. Crystal Rivers, the future of fine living. Biacara ĩyo yaku ndĩa yambĩrĩirie oro ũguo, we nĩwe watũmire ĩrũgame. Githĩ hau ti ũhoro wa ma? Ĩ nĩ ũĩ wĩna ũgĩ wa kũramata mbeca na kũiga mũthithũ kuma bengi ya Absa no ũhote gũthiĩ na mbere na gũtheremia biacara yaku? Ĩ ũguo nĩguo ndakwĩra. Kuma anja cia ũrĩmi, ũgũri wa ngari na macini cia biacara, ũigithia o nginya nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria, Absa nĩ marakũhe mweke wa kũhũra biacara yaku ũtekũmaka. Umĩte kũraihu na rĩu nĩ ihinda rĩa kuwezesha biashara na Absa Bank. Nĩ tuonete we nĩ ũrĩ kĩo, reke tũgũtware gĩkĩro kĩngĩ. Tũma ndũmĩrĩri na kiugo wezesha kũrĩ 22268 kana waranĩrie na atongoria ngwatanĩro ya Absa ũmũthĩ. That's Africanacity. That's Absa. Haiya, karĩ kĩ ũrakarĩtie ũũ? Hey, ta imagine muthuri araire akiona Alejandro ndanareka nyone game ya ira. Oh, United marahũrirwo mbaũ 3, tũramũhũrire. Haya, nĩ igũtũhũ. Ĩ wambũrire iraina niĩ citheketie. Boss, kawe mbere atia? Niĩ ndĩragũrire smartphone ya 4G nao Safaricom marahe 1 GB free. Aya, atia rĩu? Nĩ o hũthũ, ingĩra Safaricom na njĩra ya kũgũra thimũ ya 4G arabu ũgũre bundle o yothe. Hau hau ũkahe 1 GB free data. Wow. Wĩgĩre na 1 GB free data wona waingĩra Safaricom na smartphone njerũ ya 4G. Ũcoke ũgũre bundle o yothe, hau hau ũkaheo 1 GB free data. Jichanue na 4G smartphone. Safaricom, for you. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal, Petans Technical Training Institute, Kayole Campus na matũra marĩa marigicĩirie. Ĩno ĩkothi cia moko nĩcio rĩu itambũrĩkanĩte harĩ kũnina unemployment gũkũ bũrũri-inĩ harĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩno nĩ college ĩna facilities na training ya matukũ maya. Mũciari, twĩna kothi iringaine na mũhuko waku, kothi cia kahinda kanini ta mweri ũmwe, mĩeri 3, egwatĩre skills ahote kwandĩkwo kana eyandĩke. Kothi nĩ cosmetology, hotel and catering, IT, plumbing na automotive engineering. Tũcerere Kayole, kũng'ethera Naivas, Ruiru hakuhĩ na stage, Kiambu Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Githurai 45 Wima Building, Thika Town Kihanya Building na Naikuru Sokoli Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia hũra thimũ 0707 490 390. Gloria, Gloria, tamenya Junior nĩaingĩria bao. Hurĩ! Ima, tamenya Junior nĩarathaka wega mũno ũmũthĩ. No gũgĩkũngũĩra nakuo, kwĩhura maniũrũ, gwathimũra, ona kũ high five. Ihinda rĩrĩ kwĩna heho, ciana nĩ ikũgwatania mĩrimũ mĩingĩ ta homa. Niĩ ndirĩ na wasiwasi, ithuĩ tũtũmagĩra thabuni wa Dettol. Atĩ ũrauga atĩa? Dettol nĩ njega mũno, ĩrũaga na germs iria cirehaga mĩrimũ makĩria ma 100. Junior ethambaga na thabuni wa Dettol magũthaka mũbira nĩguo ndakagwatwo nĩ mũrimũ. Haiya, nĩguo, ona niĩ ndingĩtigwo thutha. Ambĩrĩria gũtũmĩra thabuni wa Dettol ũmũthĩ. Be Dettol sure. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tones Karibu sana mitambo-inĩ. Na General Gakogi aka Mogaka. Walikuwa wamefura mpaka watu walikuwa wanatoa mfano yake, hata katuni wakichora walikuwa wanachora matua kama amevulisiwa pumzi. Alitungwa moja ikafanya. Mũikari wa thĩ kana kũrĩa kũrigicĩirie, gatano gaka twĩna date nawe, ũkocemania na team Canjamuka, Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top na General Gakogi aka Mogaka, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika Mama Ngina Grounds, tumagarĩtio nĩ East African Cables. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mama Ngina Grounds, Thika Town. Mũrĩmi wa kahũa, nĩ ũgiĩtwo nĩ mũrimũ wa coffee berry disease? Rĩu kwĩna kĩhonia. Dilan nĩ ndawa ĩna hinya wa kũgitĩra na kũhonia kahũa gaku kumana na mũrimũ ũyũ. Reke ũrĩmi waku wa kahũa ũkũhe baida. Hũthĩra Dilan wone ũgarũrũku. Kũmenya maingĩ nĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatie ndũgũ itũ makĩria, nĩ tũrĩendaga kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka Mũingĩ. Kaĩ no nĩ ngũria ikarire atĩa, kũna nĩ niĩ ngũrigo ĩgwĩka atĩa? Ũhoro ũyũ kwaria ma nĩ mũritũ ĩ, ũyũ nguona nĩ arata mũkĩndeithia. Kwĩ maũndũ ingĩka inyuĩ mũthũre, na maya ndireka ũini wendi wakwa, ĩndĩ nĩ baba mũrei maya mothe ĩ, agatũma thimithie ngoma ya kaunda. Baba rĩu kĩreke tũcenjanie mũndũ, wakorwo nĩ wĩrirĩte kũhikania rĩngĩ. Arata mwanjoera iti wendi wakwa ĩ, kũhikia mũtumia ũretwo nĩ baba maitũ. Very well, ici tũgũgũthakĩra back to back. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, nĩ twacokereria twĩna njorua ya kothi, ndagĩtarĩ Edwin Mũirũrĩ wa Mbũgua. Kana Edi Gathenge. Tũthiĩte wega. Rĩu nĩ twamba twacoka kũrĩa gwĩtagwo Valentines, nĩ tũraina na nĩ wahũra rwĩmbo. Oh, yes. Na nĩ warwendia na nĩ rwacika. One. Nĩ ũkũthondeka cash. Ndathondekire mbia. Tondũ ndagũrire nguo njerũ nyingĩ mũno na iratũ. Kĩrĩa wamicaga mũno. Atĩ ona mbeca cia kĩrĩa cia mũmera wa Ngai itiraga. Ndũra wahota kwĩgũrĩra irio. Nĩ ũrahũna. Nĩ ũkũhota ona wĩna nginya wĩna hinya. Ona wa ũndũrũme. Tondũ kiumaga mbeca-inĩ. Nĩguo. Koguo nĩ ũkũina na rĩu nĩ wamenyeka. Nĩ ndamenyeka. Ĩĩ, tondũ rĩu hau mbere rwĩmbo rwa mbere nĩndamenyekire nĩ my auntie, my cousins, andũ a mũciĩ. Andũ a mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ rwaheire ka mileage. Ngiuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ nginya handũ hetagwo town, kĩrabu gĩtagwo Wakulima. Ngiuma hau ngĩhũra ũguo Ũkamba, ngĩthiĩ nginya handũ hetagwo ningĩ Wandabu. Wandabu nĩho ndokire kũinĩra rwĩmbo rwa Wanjirũ Kĩhĩ nĩ haha 44, kĩrabu gĩetagwo Beaver. Ĩĩ, Beavers, nĩ ndakĩona kĩa Mũrĩithi. Kĩa Mũrĩithi. Hau nĩho naho ndainĩire rwĩmbo rwa Wanjirũ Kĩhĩ. Wanjirũ Kĩhĩ, tiendaga gũte ngoro. Ngĩcoka ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe. Nĩ rũgũthiũrũrũka? Nĩ rũgũthiũrũrũka. Nĩwona ndatiga wĩra wa kũina handũ hamwe, gwĩtwo Ma events. Event. Rĩu nĩ wanjia gwĩka mĩgithi. Ndambia gwĩka mĩgithi. Rĩu ndege nĩ yomboka? Ndege nĩ yomboka. Ĩni. Wanacoka na thutha rĩu kuma hĩndĩ ĩyo? Nĩ music ti predictable. Music ti predictable. Wambataga ũgĩikũrũkaga, ũkambata ũguo. Nĩ ũhikanirie? Ĩni. Haiya. Ndikĩgĩire ciana. Haiya. Ĩĩ, o haha ndege yombũkĩra. Toguo rĩu tondũ ndĩragĩpaira. No agĩe nginya ciana. Ciana cikĩrĩ ho. No rĩu ũgĩtiga kũina irabu-inĩ rĩu ũkĩanjia gwĩtwo ma events. Ĩĩ, ũgĩtwo here and there. Ũguo. Na ngagĩkenera Ngai. Na rĩu no ũrathoma? Rĩu nĩ rĩu ndĩ cukuru. Gĩa serious? Rĩu gĩa serious. Na nĩ ũrarĩkia? Ah, rĩu nĩ ngũrĩkia. Ngũthoma kĩa hinya. Kĩa hinya. No nginya ũrĩkie. Biũ rĩu. Harĩa KU. Ĩĩ, harĩa KU. Wow. He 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 he. Rĩu rĩ, ũinaga mĩgithi kũ? Kana nĩ kũrĩa wetwo ũture cash? Ĩĩ, nĩ o kũrĩa ndetwo, ndi handũ nyinaga atĩ permanent. Hatirĩ handũ rĩu Ah, ndirĩ, permanent. Yes. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo we ũgĩtiga rĩu kũhũraga irabu-inĩ wakulima maũndũ macio ũkĩmatirania. Ĩĩ, Rĩu rĩu ũgathiaga ũgatũmaga andũ mambage kũiganania ngita. Rĩu tiguo rĩu kwanza hei. Tiguo ũkorwo ũingĩrĩte stage. Ĩni. Na andũ nĩ mainĩre rĩu we ũkorwo kũma hype. Wow. Ĩni. Na no nginya ũtige watũinĩra mũgithi mwega ũhinyi ũhinyi ũguo ta ndagĩka 5. Hatirĩ na thĩna. Gacoka ngaigua atĩrĩrĩ, wĩna iruga, ndirĩ ndaigua actually wĩna iruga. Ĩĩ, ndirĩ ndeka. No rĩu nĩ ndĩrabangire tondũ at least. At least, at least, at least okay. Nĩ tũbea twa gũcoka cukuru. Bithi ya ũndagĩtarĩ. Ĩ, toguo. Iruga rĩkũ? Iruga rĩ handũ hetagwo Ũnjei. Ũnjei nĩ ndĩhoĩ. Ũnjei nĩ hoĩ? Ĩ, nĩ haha bypass. Haha bypass. Ĩ, ni. Hau hakĩrĩ tũgagĩkorwo Sunday ĩno. Sunday ĩno. Sunday ĩno. Yes. Kuma thaa cigana? Kuma thinacara cia Cia hwaĩ-inĩ. hwaĩ-inĩ, mũthenya wa Sunday. Nĩkĩ nĩkĩ kĩkuo? Nĩ event ya mũthemba ũ? Ndĩrarugũria nyĩmbo, rwĩmbo rwĩtagwo Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe, nĩ album ng'ima. Ĩĩ, na album ĩngĩ ĩtagwo Gũthithina. Gũthithina. Thithina ngĩcaria, no ĩyo nĩ true. Na ngathithina ngĩkenia. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ona ngĩkinya matu-inĩ. Nĩ ũrarugũria. Nĩguo ndĩrarugũria. Sunday. Sunday ĩno. Ũnjei. Ũnjei. Kwĩna aini angĩ? Ah, ini tũtikiumagarĩtio nĩ ũcio wa bangi. Mamu o nĩoĩ. Na agabanga atĩ na mamu agatua ndĩ na ũndũ o no mwana wakwa. No mwana, ĩĩ, ũgwĩka atĩa? Twĩna mũndũ wĩtagwo Tony Young, twĩna kina Wanjirũ wa Waya, twĩna ma DJ, twĩna mũndũ wĩtagwo John Njage, Kariũki wa Kĩarũtara, twĩna Timo na Mbũrũ, Kũrũga wa Maguta, Mzima wa Nyondo. Othe. Mzima wa Nyondo. Nyandaiga rĩu handũ ha gũthambia macirindage maĩ. Mzima ime ũguo maĩ mathire. Twĩna acio. Na twĩna DJ Dibul, twĩna Karis, twĩna DJ Zimayo, twĩna DJ othe. A Joyce wa mama, Joy wa Masaria, wa Jasari, a Manfeki, a Kamuri acio othe. Twĩna o kũu. Rwĩmbo rũnene. Rwĩmbo rũnene mũno. Ũrugũrie CD yaku. CD? Ũrũgarie rwĩmbo, album, actually the album. Album CD nĩrora tondani. Ũrugũrie album. Nĩ album. Sunday OJ. OJ. Very good. Na twĩna andũ metagwo Adama, Azani, andũ metagwo a Finsco, andũ metagwo a Bishel, ya Magi wa Mĩtumba, andũ aingĩ manyumagarĩtie. Yes. Ĩĩ. Wow. Azunguka Africa. Ĩĩ. Othe othe. Andũ metagwo Fine Tune. Yes. Acio mendagia ngari haha ũguo ka Karen. Ĩni. Very good. Kũrĩa kwa Rose na Jose. Very good. Ah, very good. Koguo nĩ Sunday OJ. Ĩni. Njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtũhutĩria nyĩmbo o ũguo tu na ngita pole pole. Nyĩmbo ciothe. Rwĩmbo ruothe rũrĩa ũrenda gũthaka rwa mathaa maya ma mũthenya, tũkĩhinga Madaraka Day, the 1st of June 2023. Wauga rwĩmbo rwa mathaa ma mũthenya. Yes, ndũngĩkĩina iria Ĩĩ, cia thaa 9 by cia the way, ũtukũ. nĩ ĩra make Nĩ ndĩra sense. make Ĩĩ, sense. nĩ ĩra make sense, Ĩni. No gĩthĩ nĩ Mose wa mũndũ kũrĩtagwo etagwo atĩa, Mũrage wa Modern Furniture Very- kũrĩa Nyĩrĩ. Kũrĩa Nyĩrĩ. Very good. Ithe ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwana ũrona ona ingĩ mwĩnjaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema tũtikũrũganĩrĩra ĩ, tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũndeithũri ke ngwĩtĩkĩrie njeterere itua rĩa Ngai no ririkane ngwacĩtarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩi kamũndũ kau nĩguo gatarĩ. Twĩ mũgithi-inĩ. Oh, ĩĩ, by the way. Ngũrĩra ngĩkirio nũĩ na waku nĩ ũtuĩte njoya ndingĩthũra tũraranie ngugĩre ũhoro mũtigano mũru ndari no akĩtania. Okay. Mũtigano mũru ndari no akĩ ona Disemba yakinya gĩkanyua kahiũ mũrata ndikwĩgũmĩra ĩ, no kũinũka ndingĩinũka nĩũkũndekeria ikoni athiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmumunyane mata moru no manyoka ke ngwĩtĩkĩrie Mheshimiwa Gathe wa Njeri. Ndugu yangu usirie, bahati ya mtu haijulikani, maana we ukitulia wakati mwingine utanjaliwa. Ndugu yangu usirie, bahati ya Mungu haijulikani, maana we ukitulia wakati mwingine utanjaliwa. Mimi sikuwa na mali lakini sikuwa munyonge, nilizidi kumuomba Mola na sasa hivi niko na mali. Mwendwa wakwa nĩngwendete, kũrĩa wathire nĩ kũraya mũno, kũndũ itakinya na mwĩrĩ wakwa, korwo ndakinya rũciũ ndoka. Nĩ mĩaka 3 kuma wandiga, ngoro ĩtũrago na maithori, na ruo rũingĩ na kĩgirĩko, ũthiũ ndũrĩ waniara maithori. Na tondũ warĩ mwendwa wakwa, warĩ nyina wa ciana ciakwa, ũtheri wa Ngai ũngĩrogũtherera, mwendwa wakwa hurũka ũhoro. Ũtheri wa Ngai ũngĩrogũtherera, mwendwa wakwa hurũka ũhoro. Mũthenya ũcio ndũkariganĩra, mweri 3 mweri 8, ũkĩririe ũkĩharĩrĩria wega, mwendwa wakwa ngĩthiĩ wĩra. Wĩra-inĩ nĩ ndacereirwo mũno, no thaa na nuthu ndarĩ mũciĩ, ngĩkora maitũ na arĩa maitũ, na andũ angĩ maiyũire gwakwa nja. Na tondũ warĩ mwendwa wakwa, Warĩ nyina wa ciana ciakwa, ũtheri wa Ngai ũngĩrogũtherera, mwendwa wakwa hurũka ũhoro. Ũtheri wa Ngai ũngĩrogũtherera, mwendwa wakwa hurũka ũhoro. Thank you so much. Harĩ mũndũ ũranjĩra ũngĩenda angĩenda gũkorwo agĩkũnyita na thimũ agwĩtĩre gig. Tũhe namba ya thimũ nĩgetha tũtirihe tũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa gwĩtagwo Embu Moi Stadium. Nĩkuo tũrathiĩ? Nĩkuo tũrarora rĩu. Namba yakwa 0722 0722 ũngĩenda kwaranĩria na Eddie. 817 817 513. 513. 0722 817 513. Yes. 0722 817 513. We ũngĩenda gũkorwo ũkĩinĩrwo nĩ Eddie Gathenge. Nĩ ndakena mũno. Harĩ andũ ũrenda gũkĩgeithia? Andũ atatũ tũgĩtiriha. Nĩngũtũmĩra, nĩngũgeithia mũtumia wakwa. Na e madamu ũngĩ ũkũnjĩrĩte. Ũmũgeithie. Mũgeithie. Etagwo atĩa? Etagwo Sara. Na kairĩtu getagwo Emily. Na mũndũ wĩtagwo MG. Sound. Andũ metagwo Ng'ang'a wa Njeri. Na nĩ nyumarĩte nĩ ya gospel actually. Rĩu Ona andũ Gĩthae matigane- nĩ aranjĩra ngũgeithie Ben Gĩthae. Ben Gĩthae nĩ anyumagarĩtie. Mũigai wa Njoroge nĩ anyumagarĩtie. Mũtigaire Ngaruiya Junior. Mĩtambo-inĩ. Mĩtambo-inĩ Ngaruiya. Kaboko be hau agathe wa Njeri manyumagarĩtie. Na mũnjogoka nĩ ngakena mũno. Ona ndũgakĩhĩtũkĩra ma nĩ ngakena. Nĩngahĩtũkĩra baba. Nguhĩtũke ũguo ũguo wĩkĩrĩte. O ũhiana ũmũthĩ. Kĩrabu kĩrũgame. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you so much. Nĩ njorua ya kothi Eddie Gathenge nĩ watũtwarithia wega. God bless you so much. Nĩ ũngĩgeithia mami wanyu eho. Kai mami witũ tondũ by then ana ningĩariganĩrwo nĩ Ĩni. mami. Mami witũ arĩ o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mũcũngũ Cathenge-inĩ Kiriku. Ĩĩ, na my brother etagwo Areki, endagia nyama harĩa Mũkũyũ. Mageithĩke. Mageithĩke. Kabisa. Exactly. Thank you so much. Asante sana Eddie, Ngai ende tũcemanie mũthenya wa Sunday. Thank you mũno. Thaa 6:29. Thaa ũkĩmenyithio nĩ